Ni gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Asanti sana inyuothe mukoretwo mwe hamwe na ithuĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa atĩ hothe mũratũrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayo. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Niĩ njĩtagwo Michael Njengo mũthea nĩ njugaga nĩ thayo ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga kũndũ guothe bũrũri witũ wa rũma. Mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ handũ wa rũma rekei tũige thayo. Kũrĩa gwitũ mwe mũtoma njĩtaga Njenga wa Mbũi no nakuo nĩ maigĩte thayo ũrĩa thayo ma. Ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wa thĩna wa gũtamũka na thĩna wa kwaria. Wiki ĩyo ĩrahĩtũkire mũthenya wa Thursday nĩ twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Peter Mũcheru, nĩ mũtaaramu wa mĩario na gũtamũka, na andũ aingĩ mũno o tũgĩthiĩ na mbere rĩrĩa twathiaga na kwarĩrĩria ũhoro wa autism. Andũ nĩ manjirie kuga ũhoro wa milestones cia ciana ciao. Mwana wakwa ndararia, mwana wakwa rĩu ena mĩaka igana ũna, ena mĩaka 3, ena mĩaka 4, ndarahota kwaria wega. Na no tũgũcoka tũrore ona ũhoro wa loss of speech. Kwĩna andũ aingĩ mũno ũrathiĩ ũkaigua nĩ anyitwo nĩ ahũrwo nĩ stroke, kanena kaũndũ tu kamũhanĩkĩra akauga nĩ araremwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ, mũkona nĩ araremwo nĩ gũkorwo akĩaria. Koguo mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa thĩna wa gũtamũka na kwaria, na twĩna mũthuri ti Peter Mũcheru. Karibu sana. Thank you muno. Twĩrĩgaine o Thursday kiumia kĩhĩtũku twĩ haha na Nyambura matukũ nĩ mateng'era mũno tũkĩarĩrĩria iria ciĩgiĩ autism. Na andũ aingĩ mũno nĩ moririe ciũria imwe na twaremirwo nĩ kũria mũthenya ũcio, na imwe cia ciũria icio gĩtũmi gĩa tũkorwo na tabarĩra ĩno mũthenya ũmũthĩ nĩ andũ arĩa matũtũmĩire ciũria cia atĩ mwana wakwa ena mĩaka 4, ena mĩaka 4 na nuthu, nĩ aiguaga wamũtũma nĩ arathiĩ, no ndaragia. Nĩ tũgũciarĩrĩria mbomageithie. Thank you muno Njenga. Mwĩrori nĩtwakũgeithia rĩngĩ, twarĩ nawe ha kiumia kĩhĩtũkĩte o mũthenya na mathaa ta maya, na nĩtũkenete nginya nĩ response yanyu. Angĩ nĩ mahũrire thimũ, angĩ nĩ matũrũmĩrĩire o kwenda kũria ciũria ici, na nĩtũkenete mũno. Twĩ gũkũ nĩguo tũhote kũmũteithia, kũmwarĩria, tũgĩcanũrane na tũnorane, nĩguo ũreri wa ciana kana gũkũra kwa mũndũ no gũtakoragwo na manyuo. Agũra thimũ nĩ ũheagwo manyuo, agũra TV nĩ ũheagwo manyuo, agũra ngari wĩna manyuo, no ũreri hatirĩ mũndũ ũkũheaga manyuo. Nĩ thukuru ũkoragwo ũthomaga wĩ thĩiniĩ wayo, ti ĩrĩa wambaga kwambĩrĩria. Koguo ndakena mũno, reke twaranĩrie ũria ciũria nĩtũkũhota gũcokia. Asanti. Reke tũingĩre hau straight on, tũingĩre ũhoro wa kwaria. No tũrĩthiĩ tũkinyĩrĩre nginya andũ arĩa matete ũhoti wa kwaria marĩ agima. No reke twanjĩrĩrie na iria twĩtaga milestones cia mwana. Mwana gũciarwo nginya harĩa arĩtamũka kiugo kĩa mbere nĩguo nĩrĩ. Tuga communication ya Njengia, tũkwaria ũhoro wa communication in general, handũ ha kwaria mũno. Communication ti synonymous na kwaria. Communication nĩ ũhoti wa mũndũ receive kana kũheana information. Mwana arĩ kanini mũno nĩ kahotaga receive information nĩ ũndũ wa stimulation ĩrĩa ya around them. Nĩ ekũhota o karĩ o kanini mũno, nĩ ũkũigua nĩ kararĩra kaheha, koguo nĩ kara communicate na kũrĩra. Nĩ kararĩra kaigua heho, nĩ kararĩra kaigua nyina nĩ ehera. Koguo kuma kĩambĩrĩria mwana agĩciarwo ũguo nĩ tũbati kwanji kũmenyeka nĩ ara hit milestones. Na tukirora cia communication 0 to 6 months harĩ tũmaũndũ kana gabati gũkorwo gagĩka. Hau niho kanja ikũigua tũmĩgambo, nĩgekũigua tũmĩgambo tũkĩgamba, kwaringithio kaigua gathitũka, nĩ gũkwĩra mwana ũcio nĩ araigua. Gaikarangĩte ũguo kana nĩ kanjia gũkenũka kahora. No tũkĩanji gũkinya mĩeri 6 tũrorete mwaka ũmwe, nĩ ũkũigua kĩanjia kũbubble, hau tũmĩtaga cooing, gatanakinya kuga ĩyo tũmĩtaga cooing, nĩgetha ĩcoke yongererwo kĩndũ twĩtaga consonants
etwike baba kababo koguo ore tukundirwo na mwana uyu ge kanini hare ari niko ge those are the foundations ko niko gugutuma tumenye ore mwana ucio agakura na ore eko develop na ni wega muno andu mamenya ati no waji kumenya milestones ici kuma birth na twaji kurora kana kuma birth ni turoraga kana ni karoga ni turoraga kana ni karare kana ni kararira utuko maundu mau mothe tugathi tumarorete communication is one of the key areas iria tufati gukorwo tukirora ni alika ntwaririo horo wa 1363 ciana ciothe nginya we Njenga ndikano warorirwo waciarwo kana uiguaga ndigimenya no njuririe no uririe ti mutugo wa ithuĩ twe Africans kurora kana turaigua na kana gabati kurorwo mweri wa mbere gaciarwo thibitari citu ciothe ni ifati ukorwo no hoti wa gwikara kindu gitagwo screening niguo tuhote kumenya ka ciana citu ni iraigua at a very tender age twamenya kana kau at 1 geko screening at 1 tuike akoka na hearing loss to me identify by 3 months twamenya by 3 months tukajikurania niki tufati gweka niguo mwana uyu ahote ko hit milestones by 6 months tukaje intervention akoga tiraigua ri niki tugubatara kwanjia gweka yeko screening riu gekwo kindu gitagwo audiological tests at a very tender age na mieri koguo ndugubatara kumenya kwamba kwaria niguo uhote gwiko screening ya kuigua koguo tungihota gwika uguo ri mwana ni akohota ko hit milestones ya communication from the word go koguo ni akoheta gukuwega ni akohota kubabo tondu ni araigua na ni aragia response yo kuma kuri environment tereke tucicokere ringi naruo koguo aciarwo mwana ni uri hota kumenya reactions yake ni ukota kuona tushita preverbal reactions before they become verbal ni karakurora twaragi horo autism social skills ni affected ni karakurora gakora ni kakenio niwe gakora ringi ukona ni karakenu koguo agasmile agatheka gatana kinya ona kuruta thauti yo yothe koguo ni ukiambiriria ngwace nyingi ni ukumenya kana kauge sawa no oritie kiuria kia mwana wina Down syndrome tu no hotu wa kumenya mwana uyu ona atari araciarwo kwina technology gufatara kumenya ta Kenya duika ni kinyite ni tukumenya kana kena Down syndrome before birth riu niguo gagiciarwo ri already ni twifangite ti crisis no ni unfortunate tondu ginya ciana cina Down syndrome kindu tungimenya mutumia akuite nda ginya mwana akinya miaka 5 atari atwika identified joke jaririe madagitari maitu ni wega kwira muciari as from the word go so that we start doing something about it dukareke atia kemenyere either way ona waga kumwira ati ni akuigua uru ona riria akamenya no akaigua uru koguo ni tumwire riria tumwire tene wega na tumuhariririe thabari ria gweka atia kwanjia guthie tondu twaga kumweka uguo muciari ucio ni agukorwo na very huge struggle tondu kana tuge kena Down syndrome uguo turauga kana cerebral palsy kauni ukumenya from the very tender age unlike autism ira to identify ciana cianjia kwaria na gukinya guthiathia socially some of the conditions not hote go identify tene muno udumwe turatumirwo haha ni ndenda kwamba kwariria ciuriria ciatumirwo wakairia tucokete tuke kwiciuriria andu maratuma tondrona ni maratuma ciuria nyingi muno undu wa mbere ni mwana wakwa ndararia ndahe kiuria ndatho maha ndrona mundu akiuga mwana wakwa wamwita ni ukurora wamutuma kindu ni akugira no ndaragia wamwira undu ndaracokia na ena miaka 4 hari kinya haha mwana akire twabana kuga mwana from the word go turore niki no korwo ni araigua no ndararia tondu kuigua twambire tukiuga last week turari horo wa communication communication ni hoti wa ko receive na gwika atia ukahota gutaura maundu mau thiini wa akiri ciaku no geka uria werwo koguo he ciana cingiaga kwaria ni undu wa maundu mwanya koguo tungiona kana takauga tararia ri ni ngorora njuge atirire ni condition iri ku mwana uyu nayo ringi kana kau ni cerebral palsy
cerebral palsy yahota gukorwo the cognitive part ni very good kuhuthira hakiri nigwa mundu arero ndahuthira hakiri hakiri ciake ni iraruta wira wega pio no agakorwo ndari no hoti wa kwaria ni undu wa muscles iyo ni reason yemwe iyo egire ni mwana no akorwo ni araigua tarigi ni undu wa autism ni condition iratuma ciana no mutume ona gutuika ti maundu mothe turagia atiriri akoni uramutuma ri ni kiwango kiriku gia gutumika kwa muhiano ri mwari ari niki mwikaga tware kindu kia mbere twikana gutwara indo riko koguo ingimwira oya gikombe giki utware riko ogwiciri ni amenya uria wauga no ni ithu twarikia kuria automatically ikombe ititigagwo metha-ini ithiaga riko koguo ni routine koguo nitukwenda kumenya ni routine mwana ucio nayo igikunengera mubira ari niki ugwika naguo wa mbere no either bounce kana wajie guthaka koguo either bounce mubira kana urige mubira kana wikie mubira koguo ndakwira kick the ball na wina guo ri no go kick but tugacoka tukauga atiriri that's a very automatic routine don't kwenda tukorania atiriri at what level is the child able to understand instructions level 1 tumetaga routines gamwira ona ndo ya shafi cia ngari akamenya ni kuma turauma egutengera kugira iratu koguo no ngimwira agira iratu ndawe na shafi ri koguo ndukumenya kana ni kunyita kana routine iria koguo ndo ambere tukoria how many steps instruction anaweza fuata instruction ya mbere ni atiriri the same route there gina mushaira ndamwira reverse the same handu hagwe kumwira atware gikombe riko ri mutume gikombe kuma riko thiu ndehere gikombe wone kana ni kunyita twashenjia the role handu hakumwira atware twashenjia instructions to mwira yake atia girira koguo tukorania atiriri ari mwone kugira ri tumenye dana nyita instructions icio koguo hena level 1 ya instruction tugathi level 2 tukamwira thiugire gikombe no hige dirisha icio ni instructions igire gira gikombe uhige dirisha na wikire furana tuongerera koguo ukinjira ni aranyita uri uramwira ri ningwenda kumenya level iriku is it a routine is it level 1 level 2 kana level 3 niguo akinya handu ni akuhota kunyita tuke tuhure rugano tuhure acoke acunge rugano ru kuma he rugano akuhe ciugo ta 10 koguo no nginya tumenye ni level iriku mwana ucio aranyitira no twagitwika turi mwiraga tu routine things ona woya shafi akamenya ni kuma turauma gatengerera iratu ukamwirekera iratu ciaku koguo ni kuga atiriri ahota uko ni anyitire kada ananyita no ni hari category ya ciana ta kamwe ndina ko handu ni karanyita maundu mothe no gatireka atia uhoti wa kwaria nduriho koguo ni kugeria kuona kana tukuhota kuruta kiria kina theinie tondu naguo kwaria tugire ni model no ako ni anyita maundu mothe ni hari na situation ta icio ciana ci delayed speech koguo speech onayo no delay hatari na language ya mbere yuma language ya keri ni expressive language koguo nayo no icererwo the right milestones mwanagiro ni kwaria na miaka igana kuma mieri 3 ni ukwaji kuigwa tu maundu kuma he mwana no hena mwaka umwe mwana ucio ni ukuigwa agitamuka ciugo tuga average ya 20 words average of 20 words by one mwaka umwe 20 to 50 words a well stimulated child na agiwa kora mena todo stimulation from birth wakora na ciugo nyingi makiria no mwaka umwe gafati kwaria na kiugo kimwe karagweta kindu kimwe chapa kikombe uguo mama dada kiugo kimwe tukinya miaka iri aji kwaria sentence kana ga phrase kana ciugo cigana ciugo igire mama maji takalala enda susu ciugo cigana igire agikinya miaka 3 akongera igatuika ciugo 3 mama nataka maji miaka igana 3 agikinya miaka ena 4 words in a sentence mama nataka maji ya kunywa niongerera kuma hau tugathie todo at 4 years nikaigira thukuru ri language ikaji gutwika stimulated gakaji gukura tukongerera words very fast very fast hari undu mwethakagia aciari akwa ngemoria todo aige makoragwo me examiners more than trainers
watu utwaranite na kana kindu kuigwa muciari ekoria baba hii nini hii nini anyita othe mathia makimuragia hii nini ona kindu akamuria hii nini ngamuria ati ni ukumwirite niki utanamuria niki utanamuria wambe umwire anyita koguo nikanjie kuerwo tene from 6 ithe tire twajia kuria ndajikwirwo niki araria from 6 months mu introduce irio ri ndo mu introduce na kwaria na ni njui ni mukoretwo mukiaria na hau thutha tugikinya mieri 6 ni kabati gukorwo gakinyita maundu maingi pio no ko gatina hoti wa wika atia twambaga na kunyita na tufati kunyita maundu maingi kuri maria turaria icio ni ngugutwara process iyo mwana afati gukorwo na maundu maingi maria oi kuri maria araria koguo no ko ndararia ri ngakuria ati ni aranyita maundu ni arahota ungimwira athie poti ni akumenya poti niki ni akumenya tondu ni umwirite poti nino no amuria nini ukamwira sema poti atasema poti no asema poti ri undu ucio ndanawiga mutwe tugaga development ya hakiri ya mundu ri ethia into stages taru uria waigwo muthiri he kindu rahuthira tha ici jenga gitagwo working memory working memory ni kiri urajigua nakio tuthiete na mbere ni ukwenda kumenya niki ukwenda kuigaiga heka undu tukiuma haha ni ukwenda gwiciria horo wako ugukoyo kaige kindu gitagwo short term memory ndugabati for long term no ni ukwenda ukahuthira twauma guku kuma short term memory ni tufati gwika kindu gitagwo practice kana exercise ya brain tumeta brain gym wekithie brain shaku exercise niguo ndoci urenda gukaririkana miaka 10 yukite ri uthihe kindu gitagwo long term memory riu no uririkane andu mwathomaga nao na maritwa na sura ni tondu mwetagwo register o muthenya hamwe ni umaiguaga ni mwathakaga nao koguo ndoci we in the long term memory he kindu kigititaga auditory memory ni riku ni kiria ndiraigua waigua ri nikio wigaga hakiri-ini ciaku na nikio gucoka wiki atia warie koguo tuugire kindu gia bata muno hari mwana tariu na ni njiraga aciari ingi thiko ici aria ndirona tigu kurora ni gukuigua tondu aikoni ukenda mwana arie mutrain guthikiriria tene aguthikiriria niguo aguthikiriria ri ni akuhota gwika atia kuigua naigua tondu araigua na matu agathikiriria na hakiri nigetha agacoka gwika atia kwaria no to agwika oguo ri process ino ya kuiga maundu maya memory ni ri ikuingirira ko moso communication wise ikuingirira ko na tutikiaragia kiria turona twaragikiria turaigua koguo hena fata munene muno wa kwariria mwana process ya speech language development ajagia at a very tender age at birth Negio tuga muciari akiongithia mwana ni kahinda ga kwaria na mwana ti kahinda ga TikTok. Koguo ti akiongithia we kuria akirorera niguo tugire last week. Ajia kwari na mwana waku tene. Ta ithe ciana cia tene ciakuraga na ihenya muno. Tondu gutiari na distraction nyingi. Theci kwina inegene ringi muno thiini wa bururi. Ni undu wa media naki na speed iria twina cio. Koguo ukiaria riria athondeka mwana riria amuheirio riria amucenjia mwire niki uramwika ona kario kanini food tukule food kunywa maziwa ni wamwariria ni araigua tondu na ithe ni twikire kaundu twikire haria tukiambiriria gwika hearing screening koguo weshwa mwana ni areka atia ni arakuigua riria gwariria mwana ni vatie kumwariria na ogwararia ewana no kwaria na language area mwana ucio araria nayo teru akauga nyuno ugo ni ringi ni mwana ni akwaje ta ukaje kumwariria uguo ukabubble back you know na ukaje kwaria uguo ogomo akwira taka maji nayo kaje kumwataka maji you know kana wagiro ni kumwariria kawaida ta mundu mugima okay tuga andu agima kana aria marera ciana ni models stage ya mbere ya mwana ri he kindu twitaga motherless stage
nĩ nyina na kana nĩ marĩ ruga yao na nĩ ta automated mũciĩ nĩ amenyaga ũrĩa kwari na kana gake kuma birth koguo na mũciĩ nĩ ta ndika nĩ kĩndũ akoragwo nakĩo hakiri nĩ igua nĩ ta automated nĩ ahota gũthiania na mwana na stage yake aga switch on kuma birth koguo at tender age nĩ ũbati kwaji kũmũ instruct na ciugo correct language modeling no rĩu nĩ ũkũhũthĩra strategies ndũkũmwarĩria ũrĩa tũraria nawe nĩ ũkũmũhũthĩra ka strategy ta rĩu atumia nĩ igua akiuga wow hi mami yes tigwe tuetuaga iyo ni stage ya language development ya kwaria na kana koguo mũciari ũcio akĩaria ũguo rĩ no nĩ aramwe aria na kana kau na correct wording akamwĩra oh are you hungry nĩ ũhotie nĩ ũkwenda irio nĩ aramwarĩria na complete sentences koguo ndũbati gũcokera mahĩtia marĩa mwana ekire ũbati kũma correct no mapanue oh taka maji unataka maji ya kunywa augire taka maji niendauria unataka maji ya kunywa nime correct na da panua hanini deka expansion tumetaga expansion koguo kumwariria the correct language ucoke umepanue hanini niki niguo mwana ucio uthi na mbere gukuria the language place hekanya muhandu tuganita kalima haria language ikiragwo kana maundu mekagirwo ugathi na mbere kuongerera nona nita neti ici tuhagirwo nacio itũngũrũ thoko o rĩo rekĩra neti gĩtũngũrũ no gwĩreka atĩa kahakiri ka mwana kahana ũguo koguo o rĩo kũmwarĩria no guo ekũnyita koguo kĩndũ tũkwenda kwĩra aciari nĩ matuĩke model ciega atuĩke a very good model he mwana nĩ tũrĩingĩra ũhoro wa ciana kũrutwo mwena ũmwe gũtwarwo mwena ũngĩ na ngo kwa example but tareke tuigire haha twena asiari anini muno young mothers young parents kana ne arume ka young parents generally na young parents aya ari tita mami ne mami akonyitaga uguo na ni mukwaria na ni mukuiguana haroka nyingi generation igi yes they are busy but still marioho me hakwina na kiria me hakwina na mwana no rĩu twina generation yokite nayo andu megwitwo Hollywood makamenya Hollywood makamenya generation ino yokite ri ti generation muno ina time niguo so hena kanyamu ka experience karekirwo ka cartoon gacia na gocianite from 0 to maybe 1-3 years to 3 years kare kanyamu karetwo Cocomelon kamugambo kau tugekirwo ona mwana akiriraga ukona mwana ni atiga and I saw the experiment ngihariria ni undu wa show ino drathi drone experiment ya makiaria you know mwana aririte agekirirwo cartoon kau mururi ucio okatu just the intro mwana ucio agakira na attention yake yothe kagira hari TV ni haha te hari aciaria ya mareka teleparenting timiti uguo Nema Cocomelon it's a big thing they know afroli na to Cocomelon hareke majira ni educative programs ta teacherecho igwete dio teacherecho na ingĩ nyingĩ magwetaga ni twaritie muno horo wa screens last time ririkana turauga brain ya mwana he kindu twetaka neuroplasticity tukiuga brain ya mwana ni very plastic ni kumaanisha ni kindu ni takaneti kau tukwaragiriria ni kareka atia ni karamu karathi gakiandandukaga koguo gekwandanduka mwena ũrĩa ũragatũma kana ũrĩa ũrakagucia twaririe horo wa uhoti wa hakiri cia mwana ndũ upholdaga vacuum ni kuga kindu kiria mwena ũrĩa ũtarahuthika wa hakiri ni ugukoma wanyita ni ugukoma koguo gekirwo kanyamu kau tundu ni kanyamu aigua kau muno kuri thauti cia ciari yake kana kuri thauti cia ciana iria ingĩ no ungĩmũ introduce from day one ũkũmũ introduce he twana tũrĩa tũngĩ koguo arĩigua twana agakira ni the same voice ni the same sounds no rĩu arĩiguaga yaku kana ya twana tũrĩa twĩ hakuhĩ ageka atĩa agakira
no riu tondu ni wamu introduce Cocomelon na ni kindu very enticing, so ikiria screens are very good. Ikora Cocomelon ni tondu tutinagiciara teneri ugakorwo nae no ajirie kuina rhymes na rhymes icio ni very good tondu tucihuthagira muno thiini wa communication training. Tondu trenda mwana we na ability ya audition guthikiriria ni part of the skills iria tu trainaga aciari gwikana ciana ciao. Riu we wita muciari uthio watch Cocomelon, riu ucoke uke wine na mwana waku no ndukamuhingurire ya watch. Okay. Unyite nyimbo icio ciothe cinagwo ni Cocomelon na ni tweka training iyo tondu tweka a lot of parent coaching. Uthio unyite nyimbo icio niguo wine na mwana waku mukorwo na we time, etagwo human to human time. Yes. Na mwana tondu ndwamumenyeririe thauti yaku ri wamumenyeririe ya Cocomelon ri wamwariria aka block aigwa Cocomelon aka open up. Ni uria twikaga screen off. Taru no tukorwo nawe mucemanio na ucunge no ni urorete mwaria no hakiri ciaku ni ikomire tene. They will switch off to your voice tondu ni boring. No iria ya Cocomelon ni very enticing. He mundu daragi nake na ni engineer wa softwares akijira he kanyamu mekagira gagatuma kindu kiu gakorwo very addictive he ciana igakorwo very addictive, koguo uriguaga gucoka ho na riu tondu niko wa mu introduce as early as 6 months wakora mwana ucio agikura miaka iri mwaka umwe icio nicio indo aonete, koguo nikio kindu kia mbere mwana ucio interact nakio na tugacoka tukorania atiri niki kiatuma twana turia twina tuo o aciari acio turari horo wa young parents ciana citu ciothe iraria githungu. Yes. Na ni githungu gia Nigwenda gukauha languages. No na turaria githungu na kwanyu inyuothe mumite na guku mwemutwo mwaragia gikuyu. Mwemutwo kuya ni gikuyu hatiri undungi. Ithugi tu ni Eldoret ni githweri. No kana kararia githungu na gwitu gutire hindi tuikaraga thi tukaria githungu. Riu ikabidi family yothe switch mara ikumwariria ke githungu tondu niyo language yakire atia cartoon iria na nyimbo iria kana wakora no guo tugwete last week ni arahota kuigua nyimbo ni ena sound ikiria letters ABCD ena numbers ena colors no daragwitika daragwita darekia kire dagita daddy. Yes, hau ni ho thina urokira. Tutauga ku watch ni uru na tutauga ni ra cause challenges, tutauga ni ra cause autism, no ni ra deny ciana opportunity na maka develop na characteristics ihana cia autism. Ni wathi kurora kana kau gakora weka screening ukona ara achieve almost 100% like an autistic child. Ira ndekire assessments ta ithano ikiumia giki githiru wathi gwika ukaigwa muciari ucio mwana ucio akoretwo na screen time up to 8 hours in a day. Up to 8 hours. Ni kugaga okira oguo kindu kia mbere na gagekirirwo. Ringi we ni urokirira wira njega na ni uroka tene. Kana kau nona ni ka watch. Koguo muthenya gagutindaga ki watch gatigukoma utuku. Too much of screen time ni affect toro. Twirago ciana she watch 2 hours. Kama lazima wa watch 2 hours before bedtime. Okay. Muhorie. Mukorwo na time ya ya kwaria. 2 hours before bedtime. No riu gakora kana kau ni ka heyo gagaika nginya thaa 3:07 cio tuko. Koguo rucio gagokira thaa 3 ningi muthenya. Ni twariti horo cio last week. Wo gukorwo nginya we muruti wa wira hari othiaga you have a deficit ya usingizi all through tondu ukoma na mwaneko. Koguo kurara wikairie mwana waku. Koguo Cocomelon, it's a big mess. That's what I will call it. It's a big mess. Hari parenting umuthi. Yes. Kedu tucoke ha nyingi ha screen ona edit screen muno ni ithu aciari niguo hatiri kindu tutarenda kuona YouTube shorts. Yes. Uma hau ukaigwa mundu ni ngirire anga ni enda kuona kwina podcasts nyingi muno ireko thiko ici ko urakora aciari makirorera maundu matiganite muiritu wa wira nake ni umutigire mucie aririkia wira narua aikare thi erorere no mwana uyu ri agithie atanathie toro arathutherwo ni TV no muno ona kuria
mwana uyu tene ithu twandutagirwo sleepers kana mucibi niguo ri riu barahingũrirwo television niguo mari na weno ikomu cost ki especially kwa jahaha arakoma tondu nie ndi mundu mugima ri ingikoma giti-ini TV on ndotaga na maundu macio marario you know then hari mwana ri nake atia ni the same hari mwana tugire too much of screen time ne affectaga indo ciganona ne affectaga sleep patterns kindu githukagio muno he ciana ni sleeping patterns wakora kana ni kaacererwo gukoma kana gakagaruria utuko gatwika muthenya koguo ari komaga muthenya utukwe macho akarara ki watch match tondu he family imwe njui ndonaga mwana wao tene na tondu mwanake ni agimarire na ndahonire ni autism agarurire utuko ugitwika muthenya mario guku Nairobi ino utuko wake niguo muthenya koguo kiuma kiroko to ni andu marathi wira ri magatiga ma set metha ya mwana ucio ena gya kuria ena gya kunywa mwanake mugima riu ena gya kunywa na maundu mothe makaigirira kametha-ini gake akigurirwo TV yake nene koguo we okira ri ari akio TV yake one muthenya muthenya tondu gutikire mundu ri iyo niyo mahuthagira kumurora riu ekuona the whole day magicoka hwaini ri ni arite irio ciake ndakigeirwo hau akaigirwo irio na ni mwana ongiekire wega mangiarumiririe intervention yes ni atigwo hau irio ni aria agatinda akiwatch kiria kuwatch gugikinya utuko ri magicoka hwaini ndakihotirwo ni toro tondu utuko wake niguo muthenya koguo magicoka hwaini ri gakomaga muthenya gakoma muthenya utuko gagakorwo keyoni no gokira gakaria macoka hwaini ri magakageithia gagathi toro gagakoma ninge gagokira the following day so mwana ucio muthenya wake uikaire uguo agarurire muthenya ugitwika utuko no utuko ugitwika ri muthenya koguo ina impact nene uhoro wa sleeping pattern ina impact nene uhoro wa mirire mwana ucio tondu wa screen time ni ukuona ginya matirenda kuria ati no ginya heo screen niguo ahota gwika atia kuria ina impact nene uhoro wa mathomo uria ciana irathoma ira ndaragia no ngemwire tu 15 years na mena kana ka delayed ndamura riu waikara screen ni yaku ri kana gaka kanyuri gagakumenya ri gakamenya we niwe sister yake ri na nyina ndakajigwe ndrari na mwarira ni arandumeire amurehe koguo ri miaka 15 mwana nake aikarite urona tunya mturia wao chino to screenshot academically they are affected so in a very long impact he mwana munini na tugikorwo uguo ri kindu gitagwo social skills mwana ucio ndakahota ku interact na aria angi niki tondu donirio social skills koguo ni ukona kindu na thina wa kindu teta pragmatic social use of language wakona ni mundu mugima no ndangihota ku express bere ya andu aria angi tondu wake adinairwo opportunity yo igitwarwo screen-ini koguo screen ndiramu modelera it's not modeling what the child is supposed to be doing at specific social gatherings katwingire ha kindu na ino kaingi ciuria iria ngukuria ni ciuria drona every day na taru kiuria giki ni kiuria kinguheirie muno mwana kauma a different region nyina kawa mwana akamurehera ibe mwana ucio akurire ni tuge Miru kuma ge kanini ginya gakinya miaka 3 niguo kana gaka gakurire Miru koguo kiria karaigwa ni Kimiru kiria kararirio ni Kimiru maundu maria mothe kareka the environment iria kenayo you know koguo even formative words ya mwana uyu ona agiciaria araciaria ki then mwana suddenly ni arutwo from this environment ni areho Nairobi ni akora andu mararia amwe mararia Gikuyu amwe mararia Githweri aria angi mararia Githungu na mwana ni atiwo mwana doya
kwanja kiu githungu muraria ni kuigwa raigwa niguo gikuyu kiu muraria ni hindi riu na arakianjia ukimenya no kiu ni ukinyitithania nini na kuri arari mwana uyu akagia na delayed speech ona akiaria no igwa tena rurimi ruritu haha atia when mwaruta ciana environments different na mostly ni uciona na ciana cia jeshi kana borithi mundu autumitwo icio rwathi na mutumia wake na ciana riri ringi moyo matwarwo Nyandaro niguo. How do you cope with this na ruthiomi rwa mwana nginya mutamukire na mwaririe? I think issue ni cases trash na muno andu ni undu wa migration. No he kindu tuga na ability ya mwana kana kanini kena ability ya ko learn as many languages as possible at very tender age. Ona ugenda kufundithia mwana waku thaici ni twika German tugeka ni wenda guthie German na wena mubango ucio na urenda guthoma language njeru wi mukuru tuga ndungithomithia ngui tricks njeru no kana kare kanini kena ability ya learn as many languages as possible. Jaga igikwira the grade 4 class 4 digiaririe githweri kia mundu acha tari Gikuyu tumite gicagi na kore Rift Valley theinie bio tukibuthorwo ni clashes twaragia Gikuyu kiria waria githweri ni very broken but daikaraga ta mwaka omwe gicoka gitwika very good in Swahili and languages tugiajirie githweri na githungu mwana wako etagwo Karoli David hari ari ni wathomithagia githweri tudamwira ukisikia mio ongea Gikuyu unanigonga kamba kaheruhi tundu ni ndikibreakire tene tukoguo kana aka kanini ri ona gagithamaga ri kena uhoti wa Quran the next language very fast twicirie horo wa thukuru mwana akiuma mucire ta kuicagi-ini ri akoragwo na language imwe ringi tuge mother tongue agikinya thukuru ri agathomithio the second language iria anatana kinya thukuru environment comes thomithia the second language githweri akiuga ni gukinya thukuru ri agathomithio the third language githungu tari tondu tuthomithagio muno ni andu akuma na guku murimo ri matwiraga African kana Kenyans brains are very good and sharp tondu ni urahota kwaria more than 3-4 languages fluently it is not so in their countries. Koguo kana gaka karoka kuma Meru gagoka Nairobi ri nigego challenge you the first few days no ndukaririkana stimulation no iri emwe idara stimulator na Kijaruo kana Kimathai kana Giturukana kana Githungu stimulation no ginya ikorwo ari area emwe. So did we prepare the brain the brain's ability to capture another language? So go kana gatia prepare irore to experience delays no go kare ni kare aragia no nige gukorwo na broken language anyita ore dauga ni kare aragia no nige gukorwo na broken language na broken language ti speech delay they get weka or broken language ti speech delay speech delay ni kwaga kwaria kana ni aremereirwo pio ni kwaria koguo ena broken language ni kuga ni atarahota kwaria ni tawe gwire warie gicaina tha ici ndungihotana nakio no ikaranga na mucaina ni ugwika ni ukwanjia koguo broken language tutigiuga ni speech delay koguo onako ni aguthamira Nairobi ri kindu tufata weka ni go prepare mwana no tukamenya no agathama Nairobi na kindu kingi aciari manjuragia ati do I need to teach them one language kiu ni kiuria kiumagira muno twe language iri ko tuthomithie mwana oy tondu ni delayed ngamwira thomithia mwana ucio language ciothe iria muraria ako mwe Gikuyu ni mwathomithia Githweri hamwe na Githungu. Why? Ni tondu Africa kana Kenya ni multilingual na multicultural koguo ndungiuga ni guthomithia mwana ucio lugha imwe tondu cucu wanyu ndaragia Githungu shukuru ciana icio ci hauja ona utana kinya thukuru ciana icio ci hauja hanyu ri ciaragia Githweri ugikinya thukuru ni Githungu koguo amu thomithia language imwe na ta Kenya Githweri ni examinable na no igwa ciana ciothe iraria iraria Githungu no Githweri ni
Githweri ni examinable koguo aga test ta mwana uri ungi witurukana kana we Eldoret uraria Githweri fluent na Githungu fluent koguo mwana ni exposed to as many languages as possible todo we are multilingual, we are multicultural. Yes. Kagwe example tondenda still tuigira ni ndo akwaria mutamukire mwaririe wa ciana uria mwana uyu ona tondu ugire mwana uyu ni akaigua aga process akamuhe horo na matu akaigua na hakiri akaria na kanua taru kanyamu andu meroragira muno ka mama Jimmy na baba Jimmy nikarawana kona ushindana kaigua muthungu warehirwo na guku baruhia-ini waragia Githweri kiu kia Nipeeko na Takeko na kenere mirwo ni kwaria Githweri kiria kio na ciana ciake twana tunini turaragia uguo papa na Takeko you know no ciana ici ni aciura ta haha acicokia kuria murimo America within a matter of months ciana ici iraria Githungu kiria kirario ni Americans you know Githungu giki kia water na ki na maundu maria mangi ta tuira to no tuire ne takanya kiria karia ga Githunguru karathi haya soko rute oya mwana mutware kuria gwitu muto mwana ucio ne wa muthungu ngimurehe ku muthungu pio mano arigia na thina wa erwara murute hau mutware Miru tware mwana ungi nyingi wa muthungu mwana ucio aroaria no kaigua ucio ni mumiru you know what does the accent na speech sire twaranira na rurimi gutamuka maundu he kindu gitagwo accents icio ni story tuthia nacio cietagwo Creole tariu githio thikiriria Githungu kia Niger othe by the way Niger wanatumia kitu inaitwa pidgin English woka Mathare na tumatura twiha he kindu gitagwo he ngirokire tiga sheng hari ngirokire ni umiwe ndiye maamita andu izi na kulombo tobo roigwa ni a certain group of people develop their way of communication and they take that one tondu nira widely used na igatwika accepted in a certain region igatwika ni tayo language ya gatura kau taru western ugethi ni ukuigua ko nyinge ni ugucigua wathi gikoini ni ukuigua nar ni tuhitanagia muno wathi Nigeria ni ukuigua horo wa pidgin uria mame cenjagia koguo meno hoti ni ma adaptaga ga certain language ta muthungu ni ago take offense wa break language yao they want you to speak in a very grammatical language no he kindu twitaga taru Kenya ni tuthoma kindu gitagwo types of Englishes Ithogo type of English there is Kenyan English ginya media itu tutihuthagira etagwo tutihuthagira English sanifu ginya Githweri gitu ni twekerire no antwekira a lot of shame in fact he do jiraga do kanajire me I want tea me and I sitigikoro in the same sentence exactly no it's a Kenyan thing it's a Kenyan language mutumia kana yekira Githungu ndathoma kiria ifuku riake Githoma Githungu types of Englishes ugakora andu a specific area hena ka type of language mahuthira no tutingikiuga ni ka delay it's just a system of language ore ithu tuhuthagira sheng no waikaranga muno tariu ni ndakoreire tauni Eldoret sheng hati undu itoi no tha ici ni ndariganirwo yothe niki exposure ni daumire environment yo twaragia sheng ngigira inanatha very official environment iraria Githungu na waduta hau tondu ni njikite Githweri wandu ara kuria mararia Githweri gacenjia ga switch code riu gathie nginya Githweri garia very sanifu watu twana mwana misi ni kugeri kwaria wega Githungu ona ko ndirakiririkana biu koguo hena uhoti wa andu ga community fulani gucenjia codes na gucenjia languages as per the region taru Mount Kenya ya Nyeri
na Mount Kenya ya Murang'a na Mount Kenya ya Kiambu ni ukuigua ndina tu ukamenya mundu uyu ri ena tu roots twanyire chayo cho ni muchamuchukari no thio ndehere ithaha ihiga ria gukumutha maguru metaga ithaha kumania ngo ugo kumania ngo mundu wi Murang'a akaeka atia akaigua no the ni agikuyu tondu gukuma ni undu ni kindu different kunegenia ukuma ina the community ne kune na no gike no gikuyu ni dekete kindu gitago gika research yakwa university masters dekire language and culture. So how language is affected by culture and culture affects language na uria ira affect uria turakura koguo andu acio mena gakoko nyingi oya mwana ucio mutware kuria kurario language ta githungu complete itari broken na ni mwana so easy to adopt into that tondu niyo riu atwika exposed ka environment karia gatari na koiria koigeka atia igathira koguo no guthii ugicenjagia he kindu twitaga phonemes huo ni mnyambuliko wa vitenzi unaongeza ko ukongerera kiria gitafati gukorwo nipeko nitakuleko ukongerera kiria gitafati gukorwo which gemark grammatically ni wrong no pragmatically ni correct. Pragmatic ni social use of language ni very correct tondu akuria rahuthika no ingi ukaha station ino nyaji kwaria ko these are wrong environment kuhuthira ko ciakwa koguo ngwirwo socially ndahuthira language yoru no ndamiaria ko ciakwa di western di sawa ni marakuigwa tondu ni maranyita ni kindirauga koguo switch ya environment ni very very important. Language ni affectagwo na kuria tumite tariu githweri kia Mombasa na githweri gia guku na githweri kia kundu kungi very different kirago giaciarirwo ko yaciarirwo Tanzania ikirererwo Kenya ikirwarira Uganda igikwira Kongo itondo gia Kongo yakwirire Kongo batoto na ciothe niki kiu giothe ni githweri na andu a Kongo maria githweri kiu ni manyitanaga wathi Uganda maria githweri gia ku ni manyitanaga njiriga Tanzania githweri gia ku na ndiranyita undu na nie ndi muthweri ndakinya gitu gia Kenya makuga ni tureka atia koguo uko identify ginya na accent yaku asema uni Mkenya uni Mkenya tareke tuigire horo wa kundu gugwitwo environment ya mucie no itume mwana aremwo ni kwaria tene tondu hiyo kore ithe ni mukiri kana ithe ni munegeni kana ukore kundu kou ni bururi wa bara ne Irani ingigutura gututhuka yundu ku makihurana no itume mwana akaremwo ni kwaria tondu mwana kana ni goka kagigakinya miaka 3 ina maundu maria karona environment area kari no kagie na delayed speech fio tondu twarĩtio horo environment last week and tukiwa environment plays a big role in nurturing a person where we environment area wakureire ndikana ciana imwe very rough muno na ciana ingi very quiet tariu ngiona kana karereirwo ni hetwa na nyona thibitari irio guku no riu ndumagirwo ciana cia kuma slums ciana cia slums mwana very aikarite ugo ni 3 years mwikite ugo ndu akaigwa guklikira from nowhere ya guklikira na weka we kaundu utangiona na kana tuge gakwa anyite kogo environment ile ciana ikuragira ri ne determinaga uria megukura na niki megwika atia meko adopt tondu twikaga tunachagwo ni kuria tukureire ako baba ni wa haro bishua ona mwana ucio agikura twa kumweheria environment yo no akarwa na riu tutikamuria kiuria tondu akureire itura kana akureire handu haihoire ke handu haihoire haro mwana ucio agikurira environment ena andu mararia soft makaria wega makirite mwana ucio no egwika atia ekwaria uguo koguo environment na no gutugire ensure kindu kia mbere njikaga recommendation yako ya mbere ikoragwo ku modify the home environment to be language rich kana ikorwo a child friendly nitwaragio horo wa parenting types of parenting styles cikoragwo cirinya urasheciria
cikorwo cirĩ inya. Types of parenting styles. Nĩ njũragia mũciari, what is your parenting styles? I'll give them a case scenario. Ndĩmũrehe mũciari oka ciana ciothe cingagĩra rungu nĩ kũmaka. So that's autocratic parenting. Ndio aciari atene rĩa manyua nĩ mekaga ũguo, autocratic. Mwaigua mũthee agetanĩra gate-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩikara hau rĩngĩ. Kona mũndũ nĩ anjigua icembia, koguo ngima yarugagwo tene andũ makarĩa, to mũthee no arĩkinya thaa cigana? Thaa 2. Agĩkinya kũu nowe ũrĩthamake wike. Na no arĩmokeria mũrika nyina nĩ ameraga nĩ niũ tũgĩte. Nĩguo an autocratic parent. Harĩ mũciari ũngĩ mwana arĩra agateng'era. Environment, rali ũhoro wa environment. Mwana arĩra akoria, no rakunya mwana, kwani mtoto analia? Mwana ũcio ahateng'erania na mwana. Mwana arĩra gĩkĩ akoya. Nĩ njũĩ mũciari athiĩte supermarket na mwana akĩoya buku, tondũ arĩ autistic na arĩ na wendi wa mabuku mũno. Akoya mabuku maingĩ piũ akamaikia trolley-inĩ na akegũithia thĩ. Mũciari ageri kũruta rĩmwe, ambidirwo kũmarĩha na nĩ gũkomba akombire. Permissive parenting. So ũrĩa ũrarera, is it a permissive behavior? Will you become a permissive parent or an autocratic parent? Harĩ ũngĩ twĩtaga harĩ ũngĩ twĩtaga neglectful. Na makagore ciana igũkũra. Kaende. Mwana nĩ egũkũra. Nĩ ũrĩire. To nginya amenye arĩire kĩ, no nĩ arĩ. Either arĩire kwa neighbor kana arĩire kũ. Nĩ mũhũnu. Muko na njaa, hatuna njaa, sawa. Na ndanatiga irio. Neglectful parenting. Alafu twĩna ya mũico ithagwo authoritative parent. Ũrĩa wauga nĩ watho, no ndũnanegena, tondũ nĩ mũthondekete structure cianyu. We have that good structure that children only adapt to. Koguo ũrĩa ũgũthondeka parenting style ciaku gwaku rĩ, nĩ determine environment ĩrĩa ciana ciaku igũkũrĩra. Ciana iria ikũragĩra in an autocratic family, megũkũra na violence, megũkũra na guoya, megũkũra na very low self-esteem. Arĩa makũrĩire kũndũ nĩ neglectful, megũkũra me don't care, megwĩka anything, tondũ hatirĩ mũndũ ũrĩmoria. Arĩa megũkũra in an environment that is permissive, ginya mũndũ nĩ mũgima nĩ agimarire njega na no arahũra mũciĩ thimũ atũmĩrwo mbeca cia rent Nairobi. Na nyina ndangĩkoma agĩthiĩ gwetha mbia cia kũrĩha rent. Yake mũndũ kĩgima kĩna nderu kĩ wĩra inoro. Mũndũ wĩ wĩra inoro. Na ndarorio mũcara wake nĩ kĩeka, naguo no ambirie kũ. Ũcio ũngĩ nĩ twana tũrĩa tũkũrĩire in such a authoritative home. They know the boundaries, they know the rules, they know the skills, they participate in work. Nĩ mekaga ũrĩa wothe nĩwona nĩ maraigĩrwo mawatho na mĩtaratara. Ti tondũ wa kũma intimidate, no tondũ wa kũma shape. Koguo environment nĩ very important. Na environment ĩno tũrauga rĩ, ti ciana tu iria cina mawathe, ciana ciothe. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Niĩ ndenda tũikĩrie. Thengiũ mũno. Tũgĩcokereria nĩ ndĩrona ciũria nyingĩ mũno haha. Na mũno makĩria cia stammering. Stammering. Na nĩ ndĩrenda tũrore kana no tũnyitithanie ũhoro wa stammering na those 4 kinds of parenting. Tondũ nĩ njũĩ kũndũ tũgĩkũra mwana oragio kĩũria, ona tũtiendete gũthiĩ kũu, tondũ ũrorio kĩũria ũgũthũkĩirwo, ũtanacokio ũkorio kĩngĩ. Ngũkũ nĩ irĩire, nĩ gũcihete maĩ, ng'ombe nĩ ndũrahota gũcokia ona kĩũria kĩa mbere. Ũhoro wa gũstama twĩtaga tena Gĩkũyũ stammering, kigugumizi na Gĩthweri, gũtondoira na Gĩkũyũ. Ũhoro wa gũtondoira umanaga nako na kana no correctwo. Na ndĩrona mũciari ũrauga mwana wake na mĩaka 14 na ndaragia megwĩka atĩa. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV 2288 nĩyo namba itũ ya SMS. Twandĩkĩre ciũria iria wĩnacio, pite haha nĩ ũkorwo agĩcokia, tondũ tũkĩingĩra rĩu session ĩno ĩngĩ ndĩrenda tũcokie ciũria o iria ciothe tũngĩhota. Tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene. Good.
skies za shabiki wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Totali Achieng, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia nisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye wanacheza, waendelee kucheza, usikufe moyo. Gitahi Daniel Marina Refrigerator Gitahi emana gwitira githomo kinene kia hema kiria gikambiriria tariki 16 nginya tariki 19 mweri uyu turi kuria kiharo-ini kia Matagi Grounds barabara-ini ya Kibo Matagi Road thutha wa kanitha wa Full Gospel Matagi. Githomo giki kiriambagiriria thaa 4 cia rucini nginya thinacara cia hwaini. Oho Apostle Gitahi ni agakuhoera na kemuini we gatu Dr. Sarah K akurathime na njira ya rwimbo ni undu wa horo makiria araniria na ithuĩ kugerera 0748618281 kana 0702341820. Ukai tumathe Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Tawecire wena nyumba yaku mugundina waku kundu tarariha rent kiroto kia muthemba ucio kiambagia na kugira na handu gitahaku na nikio ithuĩ Dreamland Machants Limited tukite gutithiria ukinyeria kiroto giaku. Twina project njeru iria tukikuyu Nashu Mikuini phase 3 iria mwena wa Nashu Kenya tu kuma Nashu railway substation. Twina brochure ya 50 by 100 turakwena thogora ciringi 800 mbeca baribari kana mieri 12 tugakuhe nigetha hote kurikia kuriha migunda itu yothe ina ready title deed na kwena maundu mamothe ungifatarania tore na beno kana tucerwa thina office citu Kikuyu Town Eureka Towers second floor murango namba BC04. Dreamland Machants Limited, dream it, own it. Santi sana niguthi na mbere na guikarania na ithuĩ rucini rwa umuthi. Ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũratwandĩkĩra rucini rũrũ. Magi nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa message yako. Akauga good morning Jenga, happy to have the gentleman back. Last week listened to him and the lady they were with on topic of autism. This one is reminding me back in college when I was being taught child development. Na akauga mothers listen and you will learn a lot. Jenga kindly murehage kaigi. So due to public demand. Thank you. So no kurehetwo rihoro wa riri wa kindu gigwitwo dysgraphia. You know, ni twaritie uhoro muno wa dyslexia. Dysgraphia nayo turi mioya atia. You know, ciana iria icionaga numbers ikora dyscalculia mathabu you know na nie ndeciragia ni ndari nayo ndiathoire mathabu ni mo mathoire ukiuga hi Michael, niulizie ni nini husababisha stammering kwa watoto. Mine is 6 years but kuongea ana strain a lot sometimes. Na niguonete ogiakiuga good morning Njenga, thank you very much for the show. Please let the expert explain to us about stammering. My daughter is 9 years old, started stammering at about 4 years. We don't know what to do and it's getting worse by the day. Please help. Thank you. Stammering ni topic hekido twalia muno horo wa language na igori makigira kidu twitaga speech. Tukwaragia horo wa language and language development. Then twigira kidu gitagwo speech. Speech ni uri hota kuruta thauti niguo uiguo umirute wega eiguo interpretwo ni mundu ungi na shoke act na uria wauga anyita uria ndauga riu tiwe timeciria-ini makwa riu ndina hoti wa kuuga undu na kanua kaiguo ni mundu ungi ka interpretwo ni mundu ucio koguo speech no nginya ikorwo kindu tutagwo intelligible, no nginya ieleweke. He factors i affectaga development ya speech. Undu wa mbere ni fluency, niyo mararia etagwo either speech fluency, mwana no astame kana arie ihenya muno. Speech imwe twitaga clutter, niyo gitugeta
disfluency etagwo stammering kana stuttera. Koguo ri tukwarereria stammering to ni omoria. Cluttering ni kwaria ihenya muno. Ndurege mundu aragira ihenya muno. Iyo ĩngĩ affectaga speech nĩ tũgũka harĩyo ĩtagwo articulation. Ũrĩa ũratamuka specific speech sounds ĩtagwo articulation. Nĩ harĩ gũkugaga l na r. Harĩ niĩ nĩ kũngia data specialist. Nĩ kũgeri no ndikũgeri gũ correct tondũ aiko ndĩragia gĩthũngũ ndĩragia ũrĩa tũra communicate nawe rĩ. Nĩ kũgeri gũ collect that one. Aikorwo harĩ ũrutaga wĩra tuge nĩ ta media na nĩ ũracema mũno nĩ ũgũcema koguo nĩ gũtuĩka a concern na nĩ ũgũbatara gũtuora nĩguo tũgeri gũ correct iyo. Mũndũ ũracrab nĩ mũteithagia nĩ tũkũgeria ĩni tondũ it's a speech fluency. Okay. Ĩni it's a speech fluency. Nĩ tũgũbatara kũrora nĩ kĩĩ kĩratũma wage fluency iyo. Articulation, is it phonemic awareness? Nĩ kĩĩ kĩratũma wage fluency iyo? Na rĩngĩ harĩa ũrĩ nĩ ũbatie gũkorwo ũkĩruta hotuba kana nĩ ũbatie gũkorwo wĩ handũ ũreka ũraruta statements. Is the speech intelligible? Ũngĩaria na rnal gĩkũyũ-inĩ hatirĩ mũndũ ũkũmaka. Mĩrehe Nairobi wone ka andũ nĩ megũgũthikĩrĩria the better part of the session kana nĩ gũtheka megũtheka. So that is a concern ĩrĩa ũgũbatara gũkorwo nayo wĩta mũndũ kĩũmbe. No, it's based on where you are working and what you are doing on your activities of daily living. Toke he stammering. Niki gitumi ka yumanaga nako. Stammering kĩndũ kĩa mbere tu njĩraga aciari nĩ rĩrĩ. We have twina types ciganona. Ya mbere ni developmental stammering. Developmental ni ya twana tunini. Twana tuothe tunini tũstamaga in one way or another. Igua kana ni karageri kuga ũndũ na gakaremwo. Kiugo gĩtarauma. We call it developmental stammering. Nĩtũme outgrowaga at 5. Anytime between, because that's developmental. So depending on the stimulation tukuhe mwana, the language tukuhe mwana, the correction tukuhe mwana, no ikorwo ni urashema ta mwalimu tuge mwalimu wana kuu tukugite mbere akauga nataka kuandika d na t d na t harĩa hena d na t mwalimu wa kuma Western kana mwalimu wa kuma Central R na L. I said liver. Ciana ciothe ikandĩka liver. No oka kumaka kama gũithio the tondũ ndekuga liver ya parts of the body. Ekuga river ya rwa mai. No nĩ agũithia ciana ciothe. No ugire. He wokire kĩrathi akĩra andũ cora cura. Ciana igĩgĩchora cura. Cora cura. No oka agĩũka agĩkora ciana ciothe si na frogs. Akimera sio shura kamunyama. Shura. Ruya ni oragwa ni ukuhota gũcenjia. We need to work on that. Nĩguo acenjie ch to ni chura ama sura. That's an articulation challenge. So we tofati aigue difference ya sounds icio. Ch for chura na s for sura. Yes. Ataigue difference yo ndangĩhota gũtamuka the correct thing. Nĩ gũbatara to grow ithio agie na ability yawe kumenya ngugaga sh no ndikugaga. Yes. Na the notion yo kũigua mũno na ciana iria cina mawathe ma kũigua. Okay. Na njĩra aciaritha ici akwena kana ke 0 to 5 years. Istifati gũkũra ci deaf. Tha ici kwĩna ũhoti wa kũgariũra ciana icio cihote kũigua na kwaria. Okay. Nĩtũkwarĩrĩria ũguo nĩtũrĩũka twarie program ya hearing. There is a big transformation era happen thĩ ng'ima. Nĩ marekĩrwo hearing aids na cochlear implant nĩ train tarĩ tuna training ĩroka ya go train arĩa mego train arĩa marĩ trainaga ciana iria cina ũhoti wa yariĩte na ũhoti wa kũigua ciekwa cochlear implant ciekwa hearing mekĩrwo hearing levels hearing aids tukama train makahota kwaria rĩngĩ. Ũguo twĩna ciana nyingĩ mũno iracenjia iria ingĩakũra ci deaf
no riu ni ireka atia ni iraigua na ni iraria tucoke hari stammering tutuge atrere tugire developmental mwana a developer ginya 8 years by 8 years niguo afati gukorwo akirikia ku develop speech sounds koguo akode kuhota gukorwo a developed by 8 years no ya articulation to 8 years tugufatara tuhakisha mwana ucio na develop speech yake vocabulary yake ya kuigana na tugire aciari ingi moragia mwana hii nini no matimuragia unafanya nini koguo mwana ucio utakorwo ena indo twitaga nouns ciothe in the language storage ena vocabulary no vocabulary yothe nike ni one set etagwo nouns koguo ndari na other sets koguo akenda kuga ne enda guthi toilet akuga na akaga the first one afu akaga toilet because akona kwa hiyo vocabulary so tukarora kanena vocabulary yako igana no ni hariria yukaga ikaje gukura stammering tukaji kumeiga kindu twitaga weka etagwo assessment ri ukona ni red flag ya ku develop stammering in future so tukaje intervention as early as start kugeri ko improve the development ya mwana ucio nigo tuhakikisha atrere language ni yakura wega koguo gatira stammer tondu gatia develop language wega no gakiria gikiro kiigana ona kia miaka ri ikaje gutwika riu ni stammering officially stammering teria ina andu agima tukorania niki gitumi tuoka tukarora a few things turorire development tuona riu wesawa ena vocabulary yako igana na maundu ta mau tukorania kwanyu he mundu stamaga ni kuri na history genetic history ya stammering so acio maroria ri no meke majigwika assessment marore kwao ri no astamaga guka wao shosho wao tata wao uguo mami tukarora history yo ni kuri na history ya stammering that's a genetic factor gutondoira tugacoka tukarora the next one tukorania atiriri how is the psychological environment he kindu kira happen gika cause that stammering kwa muhiano ri he kindu gia cenjia tariwa ciari gutigana that's a psychological thing trauma ya mwana hena trauma ya happen egutuma mwana uyu ajie gutondoira mwana uraragia fluent ukaigwa ni ajia gwika atia kana gikuo kia mundu hakuhe muno so tukarora tukauga atiriri ako mushi gutire na stress the level of stress na gutire no ndungi kana uriku iyo tukametiga tukauga ino ni stammering so we need to now start doing the intervention about the stammering so developmental any traumas or genetic factors no tuganisha na irage bumps in speech demera to you just have a bump in your speech we want to make it smooth speech stammering re dehonago tolanagi goikara nayo we don't heal stammering we reduce yes I help you to survive with it so tuwa speech ya kwina bumps jikani thia faroka igo heto bump tuko toru muno tata na farena ya wayakiwe tata na hedu omekirite toru okaihenya okaigwa ginya gari tegutwika hena tou ugakora speech joru muno ina oguo ne nyinge muno na uguthi ugakora onge ni arastama fluently ne ta bump area jigwa gacena cia kwikenaga tukimiruga so I want you to stammer like that so go train jinsi ya kuhota gustama fluently reduce speed ya speech yaku guteithie etagwo kwambiriria kiugo softly oguo na ni hena techniques inge tuhuthagira ciganona no dirauga ndoka guthomithia kweheria stammering tundieheraga it's something that is there but kama ni developmental stammering itaondoka itaisha kwa sababu mtoto ana develop no go example ya do very successful with stammering no wabere the former president of US Joe Biden is a stammerer yes he is lakini akalan stammer fluently he's a fluent stammerer but stammering is still there
So in Kenya neto na stammering support group etago as I think Association of Stammering in Kenya. So we can also reach out na osho modo rastamani ekwenda kuona speech therapist nigo tweke assessment na tumuguide accordingly. Ni dali na modo twathoma nake wetago John Kennedy. A very bright student. Very bright student to Parklands. No ali stammera. Na deda ukuria ka aya no mataithike. Agikwira undu taru awamuria, what's your name? Akora Really ni ali kurika akwire John Kennedy. Yes. You know kana alige desk. You know ogo hati mundu aliriga ni aliriga. You know ana umataithagia isho ciothe ne characteristics cia stammering. Hari uri ogo stammer kiugo g ara stammer the first sounds ke ara stammer the syllable. Hari ugi okugia block Kennedy aba kugia na block ashoka uga Kennedy. Alafu ici cia kuringa metha kuhiga to maitho okona ne ahiga to maitho kana ginya kuguru ne enda gutwarithia icio tuciitaga secondary behaviors associated with stammering. Koguo oguo rathi ukimutrainaga go stammer fluently ni cithia ikireducaga because they will be part of the target behavior that you want to modify nigo mundu shota go stammer fluently. Yeah. Okay, ketothi na mbere na ciuria twina ciuria nyingi muno morning please help. My kid is 17 and unable to talk. I need your help. Na kiogia kawa, good morning, please help. My son is 14 years old and he still cannot speak well. Please help. Na igwaru nyingi na haria makinya na taru wa 17 unable to talk. Ego teithika atia? Undu wa mbere ni meke hearing tests. Mwana ni araigua. Todo tugire twina cases nyingi muno cia unidentified hearing loss kana unidentified condition, underlying conditions ile iratuma ciana itikarie. Maybe torani ate ni karaigua aiko ni araigua ri any underlying condition aiko ndari na underlying condition ile tukorania what is the cognitive ability, uhoti wa kuhuthira hakiri wigana atia. Todo no akorwo ni araria kiugo kimwe tondu nake hena kindu twitaga global developmental delays, kindu kira affect the whole brain. Mwana ucio no tware thukuru no twarire a special school maundu ta mau. So no twende kumenya uhoti wa mwana uyu ri wigana atia. Maundu maya mothe maria ma affectaga early childhood ne matwikite considered na magathondekwo. Aikoti mathondeke ri no tugikorwo na challenge ya gwika intervention at 17. No ndo a benefit mwana utararia na ni miaka iyo ni muthimite matu. Miaka ya 17 ni muthimite matu. Yes. No ugiwe 14 years na ndarahota kwaria wega. Gota kwaria wega no ningĩ no turania atiriri niki kiratuma ndakarie wega. Ni disfluency ya stammering. Ni ciugo iria tugire ndari na haria ena condition ta autism kana niki ena kindu ki affected brain kwa muhia not any traumatic brain injury enye gituma ginya mwana ucio aremwo ni gwika atia. Kwa muhia no arimu ni matuhuraga hejuru muno ndie ka arimu aitu ni mari na thina na ithwe tondu akwa mundu agutharikira ginya kiongo na ifoko. Ni mari na thina arimu atereaga mai na thina munene muno. Matutharikagira ginya ciongo na ifoko. Matiamenyaga damage iria marakose mwana. Ni ukora mwana ucio ni arigwo handu haria hegimainie nake na kindu ta speech. Agerigwo ri handu hegimainie na speech ni akoru speech yake. So ni tukwenda kurumiriria wega tumenya atiriri what is the genesis ya delay, is it from birth or is it acquired? Tudithe na mbere na ciuria. Hi Njenga, my son only says one word, mom. Since birth and he's 4 years. Akitaka kitu ni kupoint. Is that delayed milestone? Inaweza kwa autism. Magi from Kirinyaga. Isho ni twariririe muno last week uhoro wa kana kena kiugo kimwe mam tucoke hare environment turore muciari ucio ni ekwenda ninge orio atiriri niki how is the environment number 1 number 2 ucio ingimwe advice athie the dagitari na thina uria ndinaguo munene ni ati twina pediatricians aito na tiga mathomire ona me update traits ici iroka na ginya ndagitari ingi matirahota guci identify mathi akerwo twara kana kau thukuru nige kwaria
gagathi thukuru miaka 2-3 gatiraria riu niguo magoka kuri ithuĩ very late koguo muciari ucio ni akwenderwo akorwo kundu angi access kundu ta Nairobi tondu ni njui ni ko services irire kana ethe ndagĩtarĩ a specialist muno developmental pediatrician na ni njui no tuone Aga Khan kana tuone Gertrude Kiaingĩ ningĩ ni very limited no ningĩ kwĩna pediatricians maroka wega muno na ni marageria gwĩka atĩa ni mekuhota gũkũ identify mundu itendaga Njenga ni mundu era muciari atiriri eterera ni gekwaria eterera tu kuigwa mwana wina miaka 4 urauga kiugo kimwe that's a red flag. Yes. You need to run go running waji gwetha help no atukinyire aiko no ahote akoda angihota ari athi the next hospital hakuhi nake ethe pediatrician na ni wega njiri aciari ni wega from the word go twirute tuga ina goro gutwara mwana he specialist tuge a pediatrician arwara o mutengeragia tu clinic iyo ihauja andu aria me clinic ni mahota kwa identify some of those traits koguo ni wega gutwara mwana he mundu ta pediatrician ona ko ni rita rimwe kana meri mwaka ni guteithia gukwira atiriri mwana development ni njega kana ni ara delay ucogia kauga hai mtoto wangu alichelewa kuongea na ako 5 years old ako PP1 lugha yake imechanganyika kuna shida imechanganyika na nini kwa lugha yake imechanganyika sijui imechanganyika na nini datwirite but ni kama unatuangalia tafadhali tueleze lugha ya mtoto imechanganyika na nini hali oginake haha urauga good morning Mike good morning Mike my son is now 21 years old. Narauga, he started stammering when he was about 9 years old. But the stammering is getting worse by the day. Inoniki. Kana katia stammer. Kakinyia miaka 9 niguo kajia go stammer. Na irathi igithukaga uri arakura. Toga turore the first 3 factors iria tugire. Kindu kiu kingi very important ni kurora haria mwana aratinda. It's also very important na ni ukora he mwana stamaga in a certain environment na da stama hariri ingi kwa muhiano aiko baba one mururu muno na mamu ao ti mururu riria kararia na mamu ao gesawa tondu gatiri na level ya attention no ithio kari mwana ucio kanjia gustama auria tukugite no akorwo ni astama he mwarimu na drastama he classmates kana ni arastama kirathi erwa rugame athome ni undu attention no riria arethomera kana araina ri na tutistamaga tukiina gutikoragwo na stammering riria aikarite kirathi agithoma kana magichat na aria angiri darastama. So you also need to consider the fact that mtoto anashinda wapi. It's very very important. Nigo to reduce the level ya stress ya mwana aikoro all the other factors are kept constant. Developmentally hakuna na delayed milestones, hakuna any traumatic thing imehappen hapo nyuma na pia hakuna genetic factors zenye tunaweza zi attribute to this. Then can we also check mahali mtoto anashinda. Atire Peter, life is very strange. It is. Mwana modo ogostama akeina akoina wega putatikire Njenga. I'm laughing because of how you are demonstrating how stammerers break up their speech by hitting. My brother is one of them, but he's very good. He's a very good language teacher and speech writer, plays and poetry. Now modo ogwekate modo ogotondoira thamude modo rajira gotondoira ni kwena ritwa ringi ria gustama ni kuri thoma modo gotondoira akei how ukeina araina wega na mururi mwega muno guthiaga uguo atia matista maga makeina na riria wiki wahota kona drastama no riu atwika megustama muno wa muiga under pressure. Tauto mutho aria aikono ginya weke speech da kuhe example ya Joe Biden mwire a presented a speech akenejeka a lot of rehearsal so that rehearsal helps us to reduce the tension tiatene atiga gustama no ne reduce tension yake kogwa reduce tense ekeria a reduce tension ire mudosho ne kuhota kwaria wega ategweka atia ategustama na riu tocio radically they don't stammer in writing
In fact, I have my good friend, my vice chair Hado, near Stamaga. He's a long-term stammerer, but he's a good speech therapist. Mwega oria ugetha Kenya ino wage. A very good speech therapist. No ni stammerer. He stammers. Yes. Kogo na nijue haria ni akone araigua ni ndamugeithia. Murata wakwa muno. Kogo mathie na mbere na gukuria taranda ciao. Mathie na mbere na gukuria taranda tondu taranda he handu eta tari ucio ni mwandiki. Ni mwandiki nijue umwe ndiarika ritwa riake no ari a very are CEO, either CEO or a chairman of one of the parastatals in this country. A very stammer ore roigwa pio yo na ginya dagi make statement. No ni arari I can't remember the name darika ne gukwira. Arari a very prominent person in this country. Yes. Ito arauga brother yake is a speech writer. Yes. Plays and poetry. And poetry. Okay. Na geshuga ne jwe dastamaga akiuga poems icio. No akinya ni kwaria ginya ni ko niari diga kiria ithuita John Kennedy tutienda gwikara muno hakuhi nake to no ari kuliga roi niguo kiaria oyo agina akauga Morning Kimuri Amdongo I'm a stammerer. And akauga I have a daughter turning 5 years. We have noted a pronouns problem. Instead of nataka she says aenda akuja. Kindly assist. Amefanya deletion. It's a speech challenge. Ataka ana delete. So hiyo nayo tuweka assessment, tuweke analysis, itago analysis ya all the speech sounds. Tumenye ni ile kwa la delete. Tugire hena challenges chigano na share speech. Phonemic awareness kane ara grow all the speech sounds iria tufatarainie. Na speech sounds tukiariria tutiraria indo ingi nene. Turaria sounds iria iria turathomithio thukuru a bu ku mpaka z na gikuke na ciacio githungu ni kirege acio githweri ni kirege acio so tukarora thiini wa lugha ya nyure ni sounds iri kumuhuthagira na ni iri kuiragia na hinya kuga hari angi meko delete hari angi meko substitute ando akuga nataka kauga tataka kauga banana nanana akarota bu a kogo no weka analysis ya speech sounds tuweke articulation articulation assessment kana speech assessment tumenye specific ni ha hena thina phonological or articulation assessment tumenye ni ha kana kunyita atanyitete sounds ici kana negoshimisa rashimisa. So we'll do those two assessments, phonological and articulation assessment. Okay. Yeah. Kani tuteithio yo. Hainjenga mtoto wangu huongea haongei sio Kiswahili sio Kiingereza but huwa anahesabu 1 2 3 vizuri. But kuongea ni stress. Kuongea ni stress. Aigi maragia kitu twitaga jargon. Jenga cap mama akaria kajago nkanya mumutaranyita hau akauga kiugo kimwe akaria kajago na akauga kiugo 1 2 3 4 10 akaga icio cie hau so tukurora ka vocabulary ni developed wega nigo tuhote gwika atia kugrowithia kugrowithia vocabulary ya mwana ucio na acio marauga mena thina ucio ri matwike models mwega na drama thomithia gamera meke kindu gitagwo routines. Jenga speech ni very interesting tondu ndikoragwo na ndagitari gwake wabici ikoragwo gwaku nyumba maundu maria mwikaga o muthenya kuma kiroko mukiruga ukimukiria ni ciugo ire kumuhuthagira no ciana citu nyingi ciukagirio kijeshi ni ta kibiraro ni ta firingi ya huhuo mundu akaruga no ni ndimioyaga yo ni opportunity ya go train mwana speech. Oh, good morning, how was your night? It's morning. Okamwira ciugo ta ithano na makomaga o muthenya na magokira ciugo icio na mwana ucio aikorwe na thina uri kuri ndegucinyita na mucokagira o muthenya mwathi metha-ini kuria ri nikimugaga kairio cikagio hau mundu ekagirire agithiaga. It's an opportunity to train. Yes. Okay. Koguo muciari ni amenye ona kone ni eguka hari ni ri hatire magic gugucokio gwaku nyumba gwire ni wikaga o eko no check the routines, daily routines iria mwikaga. What is the language around that? Odo abere for the beginners de mera marore indo ithatu marore verbs tuge ko brush tatwicirie nawe riu
practically wena mwana wa jaire 6 years assuming ne delayed na ne brush agimaga maita maigana muthenya maita mere muthenya turania atiriri ni language ire ku mwana ucio angikuria kana muciari angimuteithia gukuria makibrush Ndeciria nawe riu niwe therapist riu ni ukundeithia riu ni ku brush magego maita maya mere muthenya koguo ndukunjira mwana ndanathie therapy tondu uma na therapy maita maigana umana na opportunities ya therapy maita mere muthenya tuthie brush ne kwenda ambe amenye nouns ni indo cia ku brush hena brush hena dawa hena girathi hena mai hena sink tondu ni gakuhe hena giti gia kuranga niguo hena kikigi hena tap tutire twaje ku brush no twina ciugo inyanya already na twacicokera o muthenya get your brush, get your toothpaste, open the tap, get your chair, there is water. We have 8 words. Next, the process. What do we need to do? Isho show the Shuma nouns. Na mushaida kariganirwo tondu ekumuria hi nini. So we go to the next level. Shetago verbs. Damuhe stages ithatu. Either nouns, either verbs, either commonly used phrases. To the verbs yako brush. Brush. Tutinario na tutinauga hena teeth. Open hena teeth. Hena tongue. Ko mwana ucio already ana ciugo 10. Hena mouth. 11 words. In 5 minutes, you've already spoken 10 words in nouns. So what are the verbs around that? Hena brush, hena open the tap, hena close, hena gargle, hena spit. No my got rather bia. Tumana ikomiri utwena 17 words. Alafu tukorania what are the commonly used phrases. Niki mugaga muke brush. Open your mouth. That's a commonly used phrase. Open your mouth. Take your brush. Put some water. Ikira mai. Niki kiu kige mugaga. Toothpaste. Weka toothpaste. Sugua meno. Tema. Spit. So gargle your water. In one activity, when a set ya statements makiria mathate. Onako mutiri ndoge mugwika muthenya ucio ri tugire mawira ma mwana ni mana na omwe ni learn a new concept every day. So onako kumuruta 20 agie meri muthenya. So in a year atakuwa na words ngapi? Hey, yoro munene no turathoma o ithuothe ni githomo kinene muno rucini ro muthi uyu akauga hello Njenga, thank you very much. Wangali aratwire banana akauga Inooro University, asante sana. No turithie turore hena mundu wena 56 years akauga why stammering. I'm 56 years. No arastama. Kindly ask the cause of poor pronunciation. For example, teacher Mercy ni titamati. Pronunciation. Naraigua anauga anashikanisha but poor pronunciation. Ni ciuria nyingi muno. Twina makiria ma ciuria 552. Katuikarie tusoke kaida atari kunene. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710-487-487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Endelea udongorie mwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *812 *789#. Ririkana ni watigete marua bagi-ini yakwa. Ndahotire kumenya na njira iyo ati wathiaga stage. Nikio ndahotire gukugiria. Marua mariku? No tugere security ya guku. Please. Niki. Chaku no ado maguru kire guku online. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ke tũingĩre he ũcio ũraria ũhoro wa poor pronunciation akauga mwana nĩ araigua but very poor pronunciation haha atĩa ena mĩaka igana ndatwĩrĩte mĩaka nĩ wega kũmenya mĩaka ya mwana tondũ tugire mwana speech sounds developer nginya 8 years kwa mũhiano nĩ makoragwo na thĩna wa twana tuige 6 between 6 and above 6 th na dh. Those are some of the late developing sounds. Kogo tuthia tukarora mwana developmentally tuhuthagira kindu twitaga blocks to speech. Ukajia kumenya ni thauti ire kuifati gukorwo ci cia mbere cia keri cia gatatu ginya block ya mwisho kuringana miaka. Kogo ni thauti iriku aramis na miaka igana. Developmental disorders icio ni sawa. Ni tukorora tumwire kana miaka ya mwana ri kiri aramis ni afati gukorwo akimis. Akorwo ni aramis kiri afati gukorwo o iri. Kwa muhiano boo they are among the developing early developing. Ukaigwa ni auga nana badala akeheria ba. Iyo ni na ni mwana munene. Akorwo ndina thina hau tondu boo ni early developing sound. No ingĩigua akiuga tuge thayo auge dayo na ni kana ka mĩaka 3 gukorwo ndi sawa ndanauga the correct thing no ndi sawa ntondu wa development. Koguo ni wega tumenye mwana ucio ri ena thina uriku ena mĩaka igana. Tuga indo igire ingikorwo ikemu affect phonological awareness. Phonology niki phonology ni structure ya kiugo na auria sound thini wa kiugo ina meaning. Fafa ne ba gikuyu-ini ba githweri ne baba no tutiramiuga fafa. Koguo ni gikuyu-ini ni twacenjia yatuika fa nyito ngoreire kundu na guku gwitu ri ungijira njandike fafa ngwandika fa no hakinya hari weri uguthoma nduguthoma ifafa ndio guthoma iki no ndandika ba ikahe the correct meaning. Koguo ntukwenda tumenye phonological uria ira develop thini wa mwana uyu ni aragia na awareness ya all the speech sounds and how they change to cause a meaning. Tari gwikira ec bananas ec odekere ya mwisho ina meaning ni marigo maige banana ni irigo rimwe. Koguo nie gwikira ec yo ri ni gwenda kurora system ici ciothe ri ni ikurite wega as per the age. Phonological awareness joke thutha hanini ndore kindu gitagwo phonetic awareness. Phonetic ni riri ni akuritie sounds ona itari na maana auge sounds ici at random na itire na meaning. Akorwo na a mpaka z no itira maanisha anything tondu nicio tugucoka to combine wega na nicio ira cause kinya learning difficulties. Wakora mwana ndari ara develop speech sounds no trader andike kiugo kinene ta beautiful no ndari na the sounds that are needed to do the word beautiful. Koguo no ginya twakishe ne develop icio agacoka aka develop the phonemic awareness riguo tuke tore kindu kia mwisho gitagwo articulation. Niki kiratuma tamuke thauti eno oru turoraga indo ithatu the place
niko kadore the places of articulation ni ucioi twajagia na lips magego tari mundu tari magego shusho he thauti atangiuga wega mwita thuthu wanyu thuthu wanyu sindio ena structure hana atia lips ciake ci in place magego make me sawa rurimi ni rura thiururuka wega kanua tondu tuga rurimi rwa mundu ni ruo organ area ithiururukaga muno thiini wa mwiri wa mundu ni rurathiururuka wega tuga place tucoke tuikurukite haha he thauti turutagira ha teriko h na kuhana atia tuthi tuikurukite ginya uri ara breathe twajiriri gukore ara hold ke uri ara hold mahuri make uri mara hold pressure niguo ukerutitwo through the vocal cords na thauti yume turoreka shi sawa the place the manner ni aramenya pu no ginya ici nyitane na cirute pressure bu iraumira maniuru no to hingite kanua ndungiuga muhinguritie kanua ndungiuga uhinguritie kanua no ginya rurimi ruthi handu ruhinge air so tugathie tukiroraga the manner icio ni science tigana nacio na icio ingi tukarora kindu gi haha he iria cinainagia haha na ingi itirainainia vibration tugacita voiced kana voiceless tariu tuge jega tuge thauti iriko fafa papa d he thauti unginyita haha ni ukuigua hakina ni ukuigua vibration yo na igio ukaigua he quiet so twarora icio ciothe ri kamenya kiria kiratuma either age kuga wega ri ni either of those ones she affected you go train yo demo train amenye he mutumia omwe mukuru turaruta wira nake na ageitheke hari ari ekiabu twageri kuruta wira na rurimi arigirwo ni stroke rurimi rugikatia rukiaga guthiururuka wega koguo twageri kuthondeka rurimi ruhote guthiururuka ringi ruhote guthiururuka niguo hote kuga sounds arutware hari arufatie gukorwo niguo hote kuga sounds iria ifatarainie ndenda okuria ciuria ciganona kuma kuri eroreri aitu na no ari ega muno tondu ni tutaga andu guko speech reading mundu mutongoria guthi handu renda kwaria speech yake you know eye contact na haria egopozera na one thing tutaga andu ni speak from your diaphragm tondu aria kuma haha no lose breath yes train andu horo wa kindu gitagwo guthoma studio you know don't go down go up you know so ukiaria draihua ndiri ukirathi onani haya he kaundu karamakia ndagitari na ni tuma undu twiri one kabere karia karamakia muno tathikiriria ciuria icigire na ciuria iria ciothe ci tuthomete good morning Mike my son is 2 years 10 months hajaongea but anasema one word na ni observant sana na akitaka kitu anakupointia is it too late ama bado ataongea usioga kaga hello Mike my boy ako 4 years pp1 anaongea one word is he okay he's using Kiswahili and English. Good morning Jenga, my name is Nancy. My son he's now 4 years 8 months still anaongea one word na saa zingine anakuwa mute anaenda he's not talking to us orowa my son tugithomithio wa horo wa dyslexia toigwire ni hotaga ciana cia tuhi muno ukira dina autism uri hana na ngene riu nyingi no igwo horo wa kwaria speech delays nini delay nyingi uraigwa my son this my son that my boy that he handu bona wakahi ni githomo na ithu tutai turamenya what is happening with the boy child ni gicokia njokaga kirikaniro-ini ngauga a boy is a vulnerable species
kaboy ni kana ni very vulnerable from the word go. Israeli moragire ucio ungi moragire, koguo ugakora kana kahe ni very vulnerable. Na also chances are ginya African tradition tuga arume matiriraga koguo ginya henaga point ka ithuĩ na boys hari uria tucirekagĩrĩria ginya uria irakũra no tutikire na theory tungihota ko define tuge niki kiratuma to affect no ona ngirora tari case load yakwa 90% they are boys. So boys are highly affected by all these developmental delays, and also there is a high chances here boys could develop all these communication disorders. No gitomi nikio tutagierethera niki no boy child wewe na kana gakahi ni kana ke at risk to na hit milestones no tutikeerwo ati tondu ni kahi tweterere ni gakaria. You start kire kideterminaga tino no ni riri orajia tiga go keep time go kill time ukigan tweterere ati ihe ni iceragirwo the moment you notice kahega kukena issue ajia gweka kaundu duka generalize ni twara waku na limu matige kumera maikarange thukuru ne makaria asha dagitari matige kumera matige gweka asha ihe traditionally last week twaugire at culture nera prevent weka intervention tondu no amukuga ni ihe ni iceragirwo kihigio kikiuga ni kirareo ni mutwe ukauga ni kiretua turenda gutake uhoro cio very serious. There's kwena a lot of empowerment ginya ya girl child dikwalia muno twendukire na tuiretu twire no kwena empowerment ya girl child tukariganirwo kana gaka hiri ndaga thondeka gakahikia muiretu waku when you other empower kairetu ni dia empower kahe gako koguo muthuri wa muiretu waku akoneka heke huguyo anyita kogo twina need ya kwaga kurora ni kina boys na tweke kaundu about the boy child from the word go from birth twajigweka kaundu no tutukire na theory to explain tuge ni kigitumi kia boys are highly affected than girls but the fact is more boys than girls. Yes, tukirekereria kiuria kia mwiso ni Hanjenga my son anaongea fluent but huwezi sikia chenye anasema, anaweza kuwa na ulimi mzito ama hiyo ni stammering. Then Heuge haha drona kejira ena miaka 16 akauga ena 16 years, I'm 16 years old, akiaria githungu aigua rurimi rwake rwarituha na akaremwo ni kwaria fluently na agashirabu muno akauga ni horo uramutuma 16 year old they is in teens kogo ni arajia kwe observe na koja kwemenya muno na kaigua horo cio ni akauga horo cio ni atuma aigue very low rurimi kurituha ni waria horo wa lips, teeth, tongue rurimi kurituha na muno ogearia na it's unfortunate that ciana nyingi iria turatwara mathukuru itirahota kwaria githungu fluent wo kamono cio kwariria shenjega muno geria kumwariria githungu you know rurimi rukarituha suddenly haha atia tongue digwici rurimi ni rukoragwo rwe rurito ciana iria njuga cina rurimi rurito ni iria cikoragwo na Down syndrome. Down syndrome ni tuga rurimi rwao ni rurito ni tondu wa condition yo T21 no mwana wa kawaida ri ukurite kawaida aciaritwo kawaida digwici ni tukona rurimi rurito uria twekaga ni gwikithia exercise tondu horo cio the umaga brain yaku ni wa mekithia exercise ukorenda guthoma ri tanu ni gwithomithia kwaria andu-ini ndathia gicicio-ini to ndingiaririe tene ndathia gicicio-ini ngarugama mbere ya gicicio asumare maikarite na ku ni andu na ni ihuru ngaji kumariria kana gauma gathie kanitha-ini gatiga ndabanga ite gacoka ngarugama haria mbere ngariria congregation iyo etari kuo koguo niguo hote kwaria fluently re guthoma fluently re no nginya wike exercise niguo shidane ihenya-ini no shidare no nginya wike exercise no ikoro wekaga umagiro guthoma ri tuge wene news wane uthome uriumiro guthoma no uri stama koguo akoro ni uramenya wina thina wa guthoma githungu fluently eka exercise
gutire mundu tugaga ena rurimi rurito rurimi rurito iyo nekerea ne myth. It's a myth. African myth that akona ulimi mzito. No hati mundu ukoragwo na rurimi rurito no akoriro ena kindu twitaga neurological condition. Anything that affects the brain then alafu ina affect the part of the tongue. No otherwise totigiuga tondu ni araremwo ni kwaria ni rurimi rurito. Yes, unless there is a condition to get a cancer, to get a neurological condition, ta stroke, ile iratuma rurimi rugeka atia andu agima ine turi ari ohoro andu agima tondu andu mauga ari ndaitari wa ciana no ni tuona nginya andu agima koguo ni turi ari ohoro wa maundu mau andu ine agima. Yes, ndenda tukinyirie hau. Thank you muno. Mundu egukuona ku mundu aya mena ciana ciao andu agima oguo wauga na no ekaga ni kuga tondu ni ngugwita nyingi ringi twariririe uhoro wa gucokia speech kwi mundu uguthitwo ni stroke. Mundu hihi ugite na kugwa kwa ngari, traumatic brain injury, cancer. He muthuri murata wako a very good friend of mine, no chairman wa matereva ma marori union. Muthuri uyu 2020 akirigo ni kindu gigwitwo covid. Handu etware mahuri mai mahuri-ini ikiambatia mai to the head. Riu ni arakihota kwaria ndararagia enda kuhota kwaria muthuri waragia yega muno. No riu ni ugukora ni agukipa gikwira na ujohere ni guthi uguo ngaga ciugo, you know. Ona take no nyende ona muno hihi tukagera twaikara nake tunanire njumwa tukona gikaro hamwe tukorwo na kindu gigutwo speech therapy. Mundu utete speech okumucokia atiaho na is it possible? Very possible. Haya tuhe namba na twire kuri ukoragwo niguo mundu ungienda ukuona. Thank you muno, thank you mwirore witu. Njitagwo Kamua Muchero, ni ngoragwo kuria gwitagwo kia Mubi. Twakagina clinic itagwo Kids Speak Therapy Clinics. Wira itu ne gukurigita kana kwakisha ni mwahota kwaria ringi ciana cianyu ni ciahota kwaria. Tukoragwo kia Mubi kana Naikuru. Namba citu cia thimu ni 0798 615 250 kana 0725 0714 73 24 24. Wewe Naikuru ni no tugukinyire na ningi ndau auria ndaugire Njenga tweka kindu twitaga teletherapy consultation. Ndugubatara gutinda ugiuka watuhurira aiko wikuraihu muno no tuhote gugukinyira na ujitekerie nine haro na bara. Ndauma ha last week andu manjire dia mageithirie na ni wega makeigue ni ndamageithia nyambe ngeithie baba na mami me Eldoret na bari ya mundu gwetwa Wagura na Nyeri na Karanja na Ikuru na rio the tuonaga ciana ciao na andu awagima ndamugeithia muno hamwe na twana twakwa na mutumia Aboi wa muona handu Aboi amuona omugeithia nigo mugeithia muno. Thank you muno Njenga. Asante ni gatho nyingi muno ithu tucokagia gatho. Ni njui we busy na ni njui muthenya waku ukoragwo unyitanite no ukagia na kanya kau gaguka tuko tukiaraniria na andu aitu na tugiteithia ari othe tukuhota. Urathimwo muno rathimwo nawe. Asante sana muthenya wa ira ni turathi tukirwa amatura muno tukirwa amatura uria maramanisha kwanyu niku witu ni Eldoret handu hetagwo atia hetagwo Hill School kana Langas kwa jeru kiu Langas no twende kumenya Langas kiaumire ku ndoge thuthuria ujire ne guthuthhuria ni ngukwira tukoretwo twe mwena wa Nyandarua na Nyandarua kwina maritwa very funny ira turarorire ritwa ritagwo handu hetagwo Keep Left itura ritagwo Keep Left umuthi turarorira itura ritagwo Kona Tatu county ya Nyandarua tukunyitana na mwandiki witu Simon Gure ni ananirie na ikari na aitura riu na agatuhariria kihumo kia itura riu litagwo Kona Tatu. Nie ndikuongerera kana ndutandute tugukinyiria hau. Asante sana ni guikarania na ithue mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Thank you my brother. Thank you so much. Yes.